Haya. Mudu muda wakamila kabaza na jeni hapa. Kato ambazo mimi nakala kushirika video. Wahaka. Oh, Gladys, pole sana. Etagwo hitilafu ya kimitambo no nitwashokereria mundu witwa Gladys. Tulikuwa na hitilafu ya kimitambo lakini kila kitu iko sawa. Okay, good. Thank you Regina David. No umenye Gladys ni wagukite mbere. Gladys ni wagukite mbere koguo Regina tuwe watongoria muthi. Ne tigane thina wa kimitambo Gladys ni wagutongoretie guku. Elizabeth, karibu sana. Thank you Ruth Nyambura ndakuona. Helen Wanjiru wi guku, thank you. Caroline Waiyego ndagaga kuma kuria Umoja no ni hindi arageria thiku ici ni ageria muno. Mere Wanjiru geithika ndakuona. Koguo Gladys Maina no uma na bemwe na baigirira kwa Regina David. Acio angi magoka mokite ya Ruth Nyambura na Helen Wanjiru na acio angi othe magoka mokite. Na twina horo mwega umuthi. By the way reke ndimwire aikorwo he muthenya twina horo mwega ni umuthi. Na please ndukareke muthenya wa umuthi ukuhetuke tondu wa kuhetuka he uguthinia no thinia andu anyu uguthina no thinia andu anyu gukwiragwo uguthina no thinia andu anyu uguthina no thinia andu anyu wagene hindi wa mataro the warekena kuga others ndiniga others tie kuga uguo tondu ni nacio angi wewe no wanjugira ni ndinoiga uguo ni sema hivyo nila no mundu wothe wandikite tie others. Hey, so karibu sana. Twina horo mwega umuthi na no twende mundu wothe ndakae kuhetukwo ni uhoro uyu. Tondu ni uhoro wa mwanya muno makiria na ungituika ati ni ukuhetukwo ndukana turaumu. Wahetukwo ndukana turaumu. Yes. Na mundu ukona kanuthu mwire twi guku nigetha ndaketuke nyuhoro kanuthu area ndio kana ndio mundu ukumuona. Oh, okay. Ya mwire twi guku. All right. Yes. Haya kanuthu kanuthu kiara hoke woke. Karibu sana. Tukiona kana kaihurire. Kanuthu, karibu sana Kanuthu, nijue gukuna no uguka. Make sure umeingia na nigetha tukihote gugwika uria. Good. So twina ndumiriri njega umuthi. Na ndumiriri umuthi ni ya andu othe aria makoretwo hamwe na ithui. Cikaro iria tukoretwo nacio haha. Yes. Kabo magaithie before ona ngirete horo. Ngata cia Ngai ni njitagwo Maina Marira ndoka hatu na baruthi. No mothe ndĩreciria maundu anga nĩ mega gũkĩra mbere. Okay. Mothe maundu nĩ mega. Riu akorwo hihi ndũkwĩharĩria wega gucia gati. Uthikĩrĩrie. Tũgathikania kũhetũkĩrĩrwo. Yes.
Koguo andũ a Ngai rĩ mũthenya wa mũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno na ndĩgwa ũguo tondũ nĩ mũĩ wega ithuĩ twatua gũka na ũhoro na wĩkũigua nĩ ũhoro wa hinahi ũhoro ũtabatiĩ gũkũhetũka hau nĩ harĩa ngwĩra gucia njũng'wa gucia njũng'wa twaranĩrie tondũ waya gwĩkora thĩinĩ wa kĩũndũ tũrorete kũgweta nĩguo ũngĩkorwo tuge nĩ mohoro ma hinahi ũkamenyaga hena ũndũ ũtabatiĩ gũkũhetũka no he andũ ngambia kũmaka tondũ mangĩhetũkĩrĩrwo macokaga kũrehe mbara na nĩ ũmoĩ an example of wa mũyũ Amũndũ nĩ ndakũgweta nĩ barũthi wa kũgweta wa mũyũ angĩcererwo nĩ maũndũ mothe rĩu mũthĩ ndiramuona ĩrie na rĩngĩ nĩ gũbatara wĩta wa mũyũ tũniĩ he mbara ngũgeria kweherera he mbara cieyumĩrie niĩ no kwehera ngwehera tondũ niĩ ndingĩenda icoke ciumĩrie baadaye haha amwĩrage mũtingĩnjĩra mũtingĩnjũkĩria Amũndũ macicio make mambire kũra nĩ macicio arera rĩu arathimwo rĩ aona Bruno ndamenya nĩkĩ macicio nyako mũndũ ũkona macicio ma mũyo mũnengere aya rĩu rĩ mũthenya special mũno na nĩ mũthenya itangĩenda andũ mahetũkwo nĩ ndũmĩrĩri ndĩrenda kũmahe haha 1st of November 21st mwandĩke handũ na mũkururĩre na mũmake na ũngĩkorwo na mbairũ ndune nĩcio no wakururĩra na gacako mũndũ nĩonaga wega gũkĩra gũkururĩra na raini tondũ hena ndũmĩrĩri tũrenda kũrekereria haha na nĩ njũĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩkũmakia andũ aingĩ na nĩ gũtiga andũ aingĩ marigĩtwo rĩu wega nĩ atĩa na nĩ gũtũma andũ aingĩ mecũranie rĩa kerĩ na meke mathabu rĩngĩ tondũ rĩu nĩ tũraingĩria Queen's Residence tũrugũria Queen's Residence last week hiyo ni residence ya wamama ya mabibi well ona tũtibĩtie kũmĩta ya wamama tũguo nĩ kuga the word ladies ladies nĩ gĩthweri-inĩ sini wa mama wanawake wanawake wamama ni wamama pia ni wanawake lakini ukisema wamama msichana atasema mimi si mama okay atiri kana if you say ladies hiyo ni wanawake lakini ukisema wamama ni wenye wameolewa rejina ni gũkorwo akũria atiri wona ujite mama abatige rejina ti mama agĩtagwo mama ũrĩa no rĩtau nĩ iritũ mũno andũ aya nĩ gũkũ mendaga gwĩtwo Asuzi Regi Regi Grande Grande ũgĩtwo wamũ Kate ũmũyũ ũgathiri nĩ wamũ Kate yani Kate Kate hena andũ angĩgera kũmeta Grande Grado gĩeta mama rĩ mũkũhĩngĩcana mũno makĩria andũ ta Elizabeth nĩ ũmete ya Eliza kana Liz anyita Kanuthu anasema niko ndani koguo rĩ reke tuge nĩ ladies okay ladies koguo nĩ twarugũrithie project ya ladies kiumia kĩhĩtũku ĩretwo Queen's Residence na nĩ tũgĩcirĩtie mũno tondũ tũtingĩenda gũtiga andũ na thutha na we nĩ ũĩ first one nĩ twangetie andũ na njĩra ya mwanya mũno reke njĩrwo ingĩre mĩtambo-inĩ thikĩrĩria tũrauga mwere mwĩre ingĩre twĩ mĩtambo-inĩ tũkwaria ingĩre mĩtambo-inĩ salama salama mjambo mko wazima hatuwezi salimiana maana tuko kwa mitambo labda baadaye sawa papa okay sawa asante haya ino akijita alizana lizire makire goko rĩu rĩ tũkugaga atĩrĩrĩ phase 1 nĩ wega nĩ twamangĩtie na ritho rĩa tha na twamarora mũno na twacoka tuona atĩrĩrĩ na panene ya andũ arĩa makoretwo magĩsupport Maliland mwaka wa 2025 nĩ ladies nĩo matongoretie na njĩra nene thĩinĩ wa 2025 kũrĩa kwa Maliland na rĩu ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho thĩinĩ wa mwaka wa 2025 tũrona phase 2 tũmĩdedicate ladies othe haya rĩu ladies aya rĩ megũtongoria kaitũ getagwo Annabelle gakũrĩa kwa Bonfire Annabelle andũ a Ngai thikĩrĩriai Annabelle kuma kũrĩa kwa Bonfire
Adventures. Ona akina Ani Wangeci wa Kiboko, Ani Wanjiku Njogu, Chris, akina Beth Wanjiru Kinuthia. You know where is Beth? Mwite Liz. Liz. Tia Elizabeth yaga Kinuthia. Liz Wanjiru Kinuthia. Akina Caroline Ribusi. Yes. Liz Waboi. That is it. Esther Wanjiru. Wako wengi. Akina Tabe, akina Freshia. Bahari ya Umo. Akina Gloria, akina Grace Mary. Akina Lucy. Hotentasia. Jina. Huyu ni mhoti bwana. Hotentasia. Kina Lucy. Yes. Akina Jane Gare. Jane Nganga, Karen Nganga. Nyambura. Kina Recho. Wako wengi. Akina Ann. Ann, who has a daughter in Nax. Oh. Yes, anaitwa Ann. Unajua najua na Nax, mimi najua na mamake. Sasa kuna mwingine hapa. Anaitwa Lilian. Anaitwa Jennifer Wacheke. Oh, Jennifer Wacheke. Sio dumu huyu. Mwita Jenny. Ado hata wale ndio dakika ya mbele. Yes. Okay. Yes. That's good. Kogore, komono. Na igene. Na jira gwetro igatiriri. Mwaka wa 2025. Andu aria matongoretie hari uigithia thiini wa Myland. Ni atumia, ni airetu, ni ladies. Yes. Ni matongoria. Utumenya goreke indi mwiri andu a Ngai. Twatuikire memba. Tuna tukifafanya twikate. Tugeithirio? Ogana choma hura hon ni mamenya ni ibina na matumenya na migongo kwaja. Tugienda tukamenya kanya na migongo. Kwero ogege indo menyekana wige haraihu. Ndika ndio yo. Nginya na okisa. Ndio meka nginya na okisa. Uri muthiri uri akiri wangadia. Na hindi wi handu haraihu akona inde. Ndo na thigucite kuru uguo. Na mugujiri ucio wako guru nangania. Ndio andu Ngai ri. Ni undu wa gukorwa atumia ma supportete Maryland. Kana ladies ma supportete Maryland na njira nene. Nikio turonire ari wega gwetha handu hao kando meikarie. Onakorwo ni magurite guku kungi Malipwani. Phase 2 turoiga atiriri. Na by the way akoni wigite Malipwani. Na we mutumia. Ni wona phase 2 onakorwo ku emwe. Igira tu tondu ni ya ladies, ni ya queens. Ni ya ladies only. Queens only. No muthi na ndumiriri nene na njega kuri queens yothe aria megukorwo makiingira queens residence tondu mama ino ndumiriri ndaheana ona ni ukumiss kuingira queens residence. Na tondu mwe vyo kigo queens. No ko he mundu na miaka twendi ataritwo queen. Wetagwo we. Kiko ine 20 years. Adu wetu. Shokageria igaiga ndio turamwita. Ate barothi na maina itu turagweta queen. Ona we igwe we queen yaitu. Tukigeria kana njira imwe ya kumu appreciate irari kwamba gutenga handu hanyu turaheta Queens Residence. Ucio ni undu wa mbere. That is number 1. Undu wa keri thutha wa gwetha handu hanyu turaheta Queens Residence twaikara na muthuri uyu thi gwitwo CEO twatere tanga twauria atiriri Queens ya ni arika tofauti. Queens ya ni arika tofauti. For example, Bethi kana Liz Wanjiru Kinuthia ri generation are between that to 40. Liz Wanjiru taure jinari regina between 30 to 40 ucio ni toy. Sir. Wa mwe between 60 to 70. Adiriri. No, troga bracket, troga mweka mudu, troga bracket. Troga ya no bracket fulani. Uri, andu a Ngai thikiriria ihaha. Na muthikiririe wega. Today we want to appreciate 10 women. 1 2 3 4 ginya namba iko. Only 10. Turenda ku appreciate atumia iko. Ubategete matugu. Na tukiuga atumia 10, CEO ni egugukirasifaira tondu mundu wothe muiritu no nginya agatuika mutumia. No age gutuika mami no agatuika mutumia. Do you know that? No age gutuika mami mutumia wothe ri. Mutumia kume miaka igana? Riu ni megutuira. Megutuira. Riu amuthikiriria harani rahikiza. Do you know ti mutumia wothe mami no mami wothe ni mutumia. Wanyita? Koguo ri ni gwenda riu tu classify atumia ya 10 ri tukuhota kuma achieve atia
tondu turenda ko appreciate 10 women aria mekuingira Queen's residence. We want to give them something special for the holiday. For the holiday. Wende we kwa customer tusemania nake urokite holiday. Twende irie kahinda keho. Tuma nake urokite holiday. Na holiday ni cikiambiririe na njira nguhĩ. December atige thiku kenda. Aya by the Mabangite atia December. Aya. Now Queen's yari mabangite atia December. Ni muthenya umuthe ndenda Queen's 10 tu. Queen's 10 peke yake. One 10 Queens. Hena Queen uranyona njoere guoko guo. Ene Queen in the house. Hello Queen. Queen umwe tane njoere guoko guo. Queen uratuona no koni umwe gatagate gacio 10 turari horo haha. No Wanyambura takoe. Turari horo guku. Asa ri Wanyambura ri already ni maingirire guku. Na waciko ni matongoria mahingũria Queen's residence. Koguo ri Frida ri ni kugeithio na ingira guku. Frida ndĩrenda kugira mitambo ina rigwanira wi haha. Na Virginia nĩ oka amwĩra ingire ndamwona gũkũ ona Liz joking egũkũ ndamwona okacie gũkũ Paris gũkũ yes waingio wote ndĩrenda gũtambũra Queens 10 Queens only na ndĩrenda rĩu 10 Queens aya rĩ ũtũhe breakdown ihoria tũkũmona nĩgetha Frida rĩ atwire category-inĩ ĩrĩkũ tũtoka tũkĩaria ũhoro wa ladies twaria ũhoro wa Queens twaria ũhoro wa atumia Frida atwire Ngai nĩ na kana ndio mũtumia kana mũkuga atia tatuhe breakdown ya Queens acio tũkũmachieve atia tũtikwenda gũtiga mũndũ na thutha andũ aingĩ mabaruthi muthenya ũmũthĩ tũrenda gũtambũra ndĩrenda tũkorwo na group ithano na group ithano rĩ o group tũkorwo tũgĩtambũra only 2 Queens o group o Queen ya Eli. Now, group ya mbere rĩ nĩ tondũ andũ arĩa maivecaga na marandi rĩ makoragwo matiganĩte kĩmĩaka he mũndũ investaga na mĩaka 25 he mũndũ investaga na mĩaka 70 koguo andũ acio othe nĩ aitũ no rĩu haha rĩ tũrenda kuuga atĩrĩrĩ nĩgetha o mũndũ group aigue nĩ atambũrwo rĩ tũtikaige mũndũ wa mĩaka 60 tutikenea wa muona Frida in short tukenea wa muona Frida wa muona na graduate no mimi ni example muona graduates ni shika Frida bas kwa ni mundu na ndoto yake ni mundu na ndoto yake tutikamaigana hamwe group ya mbere ri turenda gutambura young investors thini wa kambuni ya Maradi na specifically no nginya korwo iri arende okay kwa athuri wamo wikare kando kidogo mwirore muthako group ya mbere ri ya young investors between the age of 20 to 30 years age of 20 to 30 years rigena koguo mwicagura gatene 20 to 30 years turabatara ladies ri kana queens ri 30 40 kategori kategori ni juni ni gathira 30 to 40 ni kubwa aigana tu kategori yo ni nene acio ndio nginya uria wetagwo riri wa Kinuthia Queen Esther riu hau uguo 30 to 40 times 2 haya 30 to 40 haya neri ni jini wabia gwitara riu gwitara tutira kwa riri specific ati we were 35 36 no umenye ni atukwere tugiye kategori ni fulani ni umia na record cianyu no ni tudunge tohenia ngiko itare nayo no guku request yundumire uno ngumenya 30 to 40 eri 40 to 50 eri 50 to 60 eri 70 eri period tuhingire 70 koguo ni 2 tiga kwiyumiriria mundu gukorwo akiritie 70 na uria wimiritie makiri ma 70 ri haha ni tukuheana uhoro wake ro haha tiga kwiyumiriria mundu ukiritie 70 nuona mundu over 70 ayo ni senior citizen acio na handu hena ini magucagia raini-ini makero ni mutu kwa raini irio oya ithani ndere ara mureherwo irio haha ni mukureherwo irio haha senior citizens kategori yanyu twarikia ni tukurigiana yes
Koguo andũ a Ngai mũtikĩnjiguĩre I'm 34 Queen ya Kinango. Rĩu rĩ, mũndũ wa mbere kũiguĩrwo tha nĩ Queen ya Kinango. The Queen ya Kinango. But terms and conditions applies. Tayari nyakanyaka, karibu sana. Nĩga tuone rĩrĩ, kana thĩ ira mũigana ci apply. Mũndũ gwĩtwo ũrĩa athire kũ? He mũndũ wetagwo rĩrĩ. Etagwo kĩariganĩra. Ũcio nĩkatigana nake. No nĩ gũka. Hey, ati niko ndani but very broke. Senior citizen Gladys Maina ati senior citizen. Uko ndani but you are very broke. Onye nĩ thutha hema. Odari, why are you broke? Elizabeth Weri Muga, I'm 50. Koguo category-inĩ ya 50 to 60 kana 40 to 50. 20, 21. Yangu ndio 20. Kuma 21. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Koguo iraberia 1. Koguo category ka 40 to 50. Oya gatagata wa 40 to 50. So irabia 41, yakija 50. Koguo category-inĩ ya 40 to 50. Eni. Okay. Haya. Kuma 50 to 60, 60 to 70. Umuntu utambura 2 queens in every group. Okay. 2 queens in every group. Queen yari only 2 thĩinĩ wa o category, queen yari peke yake. Haya, Faruthi. Yes. Otuthia na mbere rĩ. Nĩguo ndũmere phase 2. Ũrĩa rauma. Tumahe namba nĩgetha maikare me tayari. Yes. Na tũraria ũhoro wa phase 2 andũ a Ngai. Nĩtũrarĩkirie phase 1. Ĩretagwo Mali Pwani. Yes. Na nĩtũramĩrĩkirie. Hiyo ni history. Na nĩ weno. Queen's Gardens nĩ weno mwana ũyũ ũngĩ. Haya, na no thikate barabara-inĩ. Yes. Nĩgetha mũtũrĩre ũrĩa wega. Nĩguo. Rĩu rĩ. Yes. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, phase 2 rĩ. Tũramĩrĩria mbia cigana? Phase 2 ĩrendio 350 kũrĩ mũndũ wa installment arĩhe na mĩeri ĩna. Yes. Nake mũndũ wa cash akarĩha 300 cash arĩhe na mĩeri 3 deposit arĩ 100. Inicio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Tondũ andũ aingĩ ao marĩhaga na installment. Yes. Phase 2 brought in 350,000. Yes. Rĩu tũherete mwena ũrĩa warĩ rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ rĩu. Rĩu tu mwena wa rũgongo rĩu. Yes. Githĩ na no rũgongo rĩu. Rĩu tu mwena wa rũgongo. Yes. Na nĩguo tauga atĩ brought ĩrauma 350,000. Ĩmwe takara ũguo. 300. Mwambe gũtara faida kwanyu. Rĩu marĩ phase 1 mwambe gũtara faida. Ini mũragũrire na bei ya thĩ. Cokeria Ngai ngatho. Yes. Rĩu twambatĩte. Rĩu rĩ, thikĩrĩria wega. Phase 2 ĩretwo Queen's Gardens. Na twamĩrugũririe last week. Na thiĩte. Nĩ Ngai. Ĩthiĩte. Inyuothe mũingĩte Queen's Garden. Na bari tũmũcokerie ngatho tondũ rĩmwe na rĩmwe tũhingũra project tũtekũmenya nũ tũrenderia. Kama. Twarugũririe last week but you guys came. Yes. Na Queen's Gardens ĩna atumia hinya ĩna atumia hinya mũno arĩa marĩkĩtie kũingĩra. Yes. Haya, ati mnapotabua Maina. Si Mungu tu akuguze. Haya, tathikĩrĩria hii. Haya, Irene. Toma mitambo ini ujere. Immediately tukitoka kwa mitambo utabote. Haya, rĩu thikĩrĩria hii, ndĩmwĩre ũrĩa gũgũthiĩ. Yes. Ithendia mwĩra tũgũkorwo tũkĩreward atumia 10. Yes. Just 10 of them. Na waheana category. Wauga 20 to 30 kana 21 to 30. Yes. 31 to 40. Yes. 41 to 50. Yes. 51 to 60 na 61 to 70. Yes. Cioka category ithano na o category iratugwa atumia eri. Intoto magoka 10. Intoto magoka igana 10. Only. Thikĩrĩria haha. Haya. Nĩwona atumia ya 10. Githĩ installment tũtĩendia 350. Atumia acio 10. Irregardless ya buroti iria mekũgũra marĩ acio 10. O buroti tũramahe thigũkũ ya ciringi 10,000.
igana rimwe Karohani igana ni pesa nyingi atiriri turario horo wa thiguku na school fees yes turakuhereria 100,000 just 10 women kana mundu ekugura igiri kana ekugura ithatu tukumuhereria ciringi 100,000 na listen mawatho na mitaratara kurumirirwo twiga only 10 na twaheana category for example category ya 31 to 40 yes ingikorwo na aingi we will not be biased. We just need 2 people 200 from the age of 31 to 40. 41 to 50, 2. 51 to 60, 2. 61 to 70, 2. 21 to 30, 2. Because we need 10. Komi category ya andu 10 ni metikiritio kuiga deposit. Yes. As low as 50,000. What do you mean? Yes. Ati andu acio 10 atumia acio ndiende muone wendo witu hari atumia ucio tutingikihota kuhikia ingi tutingikihota kuhikia ingi we can only appreciate you ni tumendete no tutingikihota kuhikia ingi tutingikihota kuhikia ingi so we can only appreciate you appreciation ya mbere rari go create phase 2 ya atumia yes appreciation number 1 yes for create the phase 2 yes specifically ya queens ari othe mato supportaga na aria maguraga na ithui ikio turametira queens residence yes twacoka tuoka twiga we will pick 10 of them depending na category ya mundu ari eri moke 10 twiga ni tukumehereria 100,000 yes nigetha thiini wa ngiri icio 100,000 wecigayo menya kana 50 okuriana ciana thiguku ewe ngiri habithi no andu ha 350 thiini wa buroti thiini wa Queens Residence ukumigura 250 na ni witikiritio kuruta deposit turetie 100,000 no ni witikirio kuruta as low as 50,000 only jokere mawatho na mitaratara kurumirirwo na tukunda andu matagirira maundu mathire moke marehe bara ringi ha gwakinya ni bara yes tukwira we are sorry otuga andu 10 o category andu igana eri na tundu ni tuwe category ciina andu ingi matwiriragira haha ni first come first served so wa register na ihenya 100k off na deposit as low as 50,000 harothi ni ugutuga ati twameheria 100,000 ni 100,000 ni nyingi o ati no taire tumetagia marihe deposit ya 100,000 na makaigua no mundu nya madakwira 100,000 ndendo imagine mundu ungioya buroti igiri for example tutotue acio riri o category ri umwe ya buroti igiri no ya save 200,000 200,000 no icio no cigure ng'ombe ya iria ici cuma lita 40 muthenya lita 40 ta iria ciari kwa kina ng'ombe marika ndi gwa karangu muci utuko thake cio tuko ta gwa kina ng'ombe ni kuona ng'ombe tuona niria cia 3,300 ndaciga icio iria kwa kina ng'ombe nyamu ni icio riu urari horo wacio gukuma ndu 24 haya wewe tigara ndu 24 acha kuri ndarie tu tuko ndi wike ndanyito ucio ng'ombe ni icio urari horo wacio ndio icio 100,000 itigate 50 cio tokuota milioni ndakwira uguo ino anyito horo to korwo hari mundu mama morahoete ngai mama igwa Regina mutia kimahe nyingi muno ungiona ugo Regina ari wa ofa Regina ko Regina no ngereria akone Regina jira ye wa muyu ndo athuria na mahiga riu wegenya hari ari ona ngikia mahiga athige tukinyira tarigithia wa moyo uri Regina ona yo kiri party ya Queens gutire mundu giritio na nikio ndaiga mundu wothe ugurite maripwani ni aretikirio kuingira Queens Gardens tondu I mean Queens Residence tondu ni umwe wa andu aria special marikitie kuingira maripwani ndugirereirio kuingira Queens Residence na njoke njuge undu umwe andu aria magurite buroti nyingi na marira because we know you ni tumuthikagiriria muno hindi iria murari ha buroti icio ni tumuthikagiriria na ni muyu guo Tega mundu as we speak we na buroti 10 kire tondu ari
Umia rucio. Ndio mwiro musevita. Ino musevita. Ai. Esta que Adigurio. Aya. Tutirandira miaka ya mundu. Na nona ni ciambia gwitio. Tutirandira miaka ya mundu. Ni ciambia gwitio. Akorwo ndukara tumenye tonere miaka yaku ri. Wewe wona wandika ri. Frida jerie miaka yake tene no ndikwanirira. Taruke ngwire. Ono uyu ri. Mena tathikiririe tombe tuge undu umwe. Nona auga atia? Category ya 60 ri. And above. Utira gweta no. Broti imwe. Ko category ya 60 tutigite mundu umwe. Category ya 60 tutiria mundu umwe. Ya 50. Ya category 61, 51 to 60. 51 to 60. Category tumwita category ya 50. Category ya 50. Tutigite mundu uyu. Umwe tu. Haya, Frida ndo yarie. Frida ndo yarie ne kujeta miaka. Tarakanya ne ngetha menye turadu no ngetha riri. Ndimunegenia ri. Ni uri omwe. Tigoro gatiriri. Eguire. Oya ruma wa buru tondu ari. Ona njathi ni atuma mbeca. Aya. Koguo ni gwetie ni kuga category na gutuma deposit. In short ni tukuga category ya 41 to 50 ri. Ni matongoretie ndagika ino guo turaria. Dai 41 to 50 na ndigio kugete 41 to 50 to kiria 51 to 60. 51 to 60 ni matongoretie. Okay. Ni matongoretie ari ri. Wode ri. Category ya uri. Turafatara mundu uyu. Omwe tu peke yake. Thank you so much. He mundu nono so wahigura he mundu ahigura kia. Tutikumugweta. No ahigura kia. Tutikia kugweta miaka ya mundu haha. Mundu we miaka yake ithua na twira tutikwanirira no ni tukumenya ingira category iriku. Tareke tumuhe namba cia thimu. Nigetha mundu taina namba haha ri ni ekota uka inbox uti makina namba. Na we uruga ati thini wa category ya 50 atewe 50 ati ni pewe bure. Tutima na category yo by the way. Ugo nugo baro tiyuragira by the way. Ugo nugo ya to that's 44. Ora roda o sa gore ata wata. Ora na kuria. Bere na kuwo. Aza ndiko mugweta. Ora roda gore ogane kono tare ati kora. Ora roda gore amule ndio kaza ngula kari. Ni ndiko na kuweta i. Ora roda gore amule. Ogaza gore kari. Ku akwikorera. Na ni ora wega ndu nigana ni eri. Tutima na category ya ko tumu. Tutima category yo. Ndo ona ngai akiro mundu atiriri. Niki we nakio. Akiro turakuria riu. That is true. Ogo category ya bure iyo tutima nayo. No wikare wetariri oguo. No itie go kari category yo. Aya. Yes. Riu ri andu ngai. Namba cia thimu nicio icio 0798008008 0798008008 kana 0720203721. He mundu wetia mafu haha ndika ni egwitia mafu. Haya mafu ile update dieko. Acha nikutumie sahi. Okay. Ucio ni atuma deposit by the way. Ucio no ucio murari nake. Ni atuma muikirie mafu. Atuma kuru riu. Acha ndicine no ko cikirio. Cikiro ri no. Ucio cinjira. Ngina go ni atuma. Muikirie mafu. Umenye andu ngai. Umenye hingo ciothe mwambio muru no waitimo. Yes. Mwambio muru no waitimo. Andu ngai as we speak kuri mundu wingirite category na agatuma deposit tha ici. Hau. Category ni ya 21 to 30 years, 31 to 40 years, 40 to 50 years, 41 to 50 years, 51 to 60 years, 61 to 70 years. Category ni ithano na o category tura appreciate andu eri because we need 10 people right now. Tutigeti andu kenda only 9 only. Category ya kuri ni ukuingira tha ici deposit as low as 50,000 niguo CEO iga deposit ni as low as 50,000 na ni wega tuge andu acio twiga 10 ni wetekeretio kuoya more than one plot. Actually ndu matigete kenda riu. Matigete kenda. Andu acio matigarite kenda. Andu acio matigarite kenda ni wetekeretio kuoya more than one plot. Na
CEO ni yaheana mweke wa mundu kuruta as low as 50,000 as deposit. Sawa sawa? Good. 0798008008 hiyo ni namba ile gwetia mafu nayo kana 0720203721 no namba inisho namba ile kuhuthira ukaginya inbox nigetha uge category ile ya we uri miaka yaku niyo category yaku. Sawa sawa? Miaka yaku niyo category yaku. Good. Riu ri andu agai ithu tu turatumikaga wega. Atu turatuikaga maundu mara magirire. Ngira ngai aturia turathimaga na tuthio na bena kumatumira mapu haho uguo. Uragweta miaka yaku tukamenya category. Wewe no kugweta tu miaka tukamenya category. Na taraka inde mwire kweherio ciringi ngiri igana rimwe ti kaundu kanini. 100,000. 100,000. Ungiaigire ukeherio magana maigana. Na ate by the tumumakie. Umwe wacio maingira thiini wa category iyo aingira ya 51 to 60. Yes. Ni umwe wa member a Malipwani. Yes. Ni member wa Malipwani Regina gucokeria kiuria. Ni member wa Malipwani. Na ni mutumia. Ari mundu uyu na mwata waku. Yes. Yeah. That is it. Yeah. So, Frida, uraingira category iriku? Ni atha 140 kana ya 21 to 30? Kanuthu. We category ni iriku? Yes. Mundu ajia 25 years. 25 years. We, 25 years. Akiingia. Wewe 25 years. Akiingia. Akiingia akuja tujuane. Acho nyado nanyada gusupport muno. Wewe wa 25 years ucio ingira category ni ya 21 to 30 years. No mnya kuingira category ni ni gukorwo nyada gutuika member. Riu no of course ni amenya gutuika member. Kwa the next thing ni gutuma deposit yaku. Hathino ndungi. Na by the way deposit yaku no utume na M-Pesa. Ile other amount later after gutuma deposit no utume na account, but deposit yaku no utume na M-Pesa. M-Pesa. Haya, at I'm 55. What's going on? Atirire ke jokere. Let me repeat. Yethekeria jokere. Jokera tu. Andu a Ngai muthikiririe wega na muthikiririe kahora. Ithuĩ twĩna Mr. Maina. Mwaka ũyũ nĩ twatanaha mũno. Atambe tige. Nigetha mututhikiririe wega. Ni wega mumenye uri gitwe category-inĩ iriku. Nĩguo kwenda kũmenya twĩ category-inĩ iriku ithuĩ. Rĩu tia maũndũ macio rĩrĩa ndĩrenda gũthũkia rĩ. No menya nĩkĩ? Korwo atĩrĩrĩ. We mũtongoria rĩ. Wonanie njĩra. Ũmonie ũrĩa thiagwo. Ĩno ĩkorwo mũtumia. No thiĩ njĩra. Wĩ mũtumia. We. Ndigeria na hiyo. Ĩno nĩ Queen's Gardens. Kwa nĩ wacikuna Wanyambura mehanio mangĩraria. Aya, sawa. Ndio kitu ndio category-inĩ iriku niĩ. Na nĩkĩo wewe nĩ wĩtagwo yaku yaku. Nĩ sawa, thiĩ na mbere. Ũtarĩrie. Andũ a Ngai. Tũkũndũ twa Malindi. Reke nyambĩrĩrie hau. Na nĩ muone tũrendagia one of the most prime projects tũrendia gũkũ Malindi. Yes. Nĩ ĩno ĩretagwo Malipwani. And Malipwani was divided into two. We had phase 1. Ĩrĩa ĩrarĩ na andũ aingĩ mũno makĩria. By the way, phase 1 ĩrarĩ nene gũ phase 2. Ĩrarĩ nene gũ phase 2 na nĩ ĩrĩkĩtie gũthira. Kiumia kĩhĩtũku tũreana na Mr. Maina. Ĩno phase 2 rĩ, tondũ atumia nĩ matũ support mwaka ũyũ wothe na njĩra nene rĩ. Tũkũmĩtania na atumia, tũcoke tũkũcona arũme gũtirĩ mũndũrũme no ũmwe gwĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa phase 2. Ende kana ndende. Ona ĩkorwo na mbeca cigana nĩ anengera mũtumia wake atwarĩria rĩwe. Wanyita ũhoro ũcio. Na tũreta phase 2 Queen's Residence na nĩwe nĩ araingĩrwo ũmũthĩ. Tũtigire twamĩronje last week na kũrĩ maingĩrĩte na rĩu ningĩ nĩyo tũraingĩria andũ ũmũthĩ. Rĩu twoka haha tũrana atĩrĩ na Mr. Maina. Tondũ Malipwani nĩ tũraheanĩte enough discounts na nĩ tũrarĩkirie rĩ. Queen's Residence biũ tũkũmĩneana ũguo mama na atumia nĩo matũsupportete tũriganĩrwo nĩyo. Twerana nĩ tũkũa award kana nĩ tũkũ appreciate 10 women. Atumia 10 thĩinĩ wa Queen's Residence mekũingĩra kuota thamaki. Marambĩrĩte ũguo. Mekũingĩra kuota queen. Kwese tũngũmenye rĩu kwanja ũyũ ũranjia 25 twaretwo Elizabeth. Rĩu angĩtua gwĩtanĩra Queen Elizabeth. Yes. No, that's Frida. Queen Frida. Queen Frida. Kana Frida the Queen.
Frida the Queen. No, Queen Elizabeth. Taito ina garama yayo. That is it. Twago Queen peke yake. Ha, rudi kireria. Yes. Tura appreciate atumia 10 me thini wa Queen's Residence ame kuigira muthenya wa umuthi. Yes. Atumia acio 10 ri. Tuiga atiriri. Project ino ya Queen's Residence turamendia 350. No wanyito horo ucio. Aya 10 marehererio o mundu 100 kana ekugura buroti 2 kana 3 ciothe arehererio 100 ni twanyitana twacokera twiga atiriri atumia tutikuoya uguo bua tukumaigana age brackets ithano ya mbere ni 21 to 30 years, 31 to 40 years, 41 to 50 years, 51 to 60 years na 61 to 70 years. Age bracket ithano. Mr. Maina oho oiga thini wa age bracket icio ithano turoya atumia eri peke yake. Acoka iga tondu deposit turetia 100,000 guku ni megwitikirio kuruta deposit as low as 50,000 Kenya shillings. Nikio turoria atiriri age bracket iriku nigetha tugitige twa gutuga koguo Elizabeth ni uremenya, Frida ni uremenya kana ingeta deposit of 50,000 tondu ni mwanjira miaka riu ni kuingira tukuingira tondu umenya mugingira mukorwo age bracket ya 20 to 30 na 31 to 40 tukorwo ningi tuonete mundu umwe so far tuonete umwe wa age bracket ya kuma 51 to 60 na rikitie kuingira na twanyitana riu ina wajiro broti tondu ina ajiro ndiramenya no ina ajiro right ina wajiro broti. Haya, riu hatiri undu ungi utigarite namba cia thimu ni 0798 008 008 kana 0720 203 thini wa kategori ya 21 to 30 thina mwito to wajiro kana nege yo na mwale woyo haya ala okay nigira koguo thini wa kategori ya 21 to 30 ni kuingira mundu koja etagwo wajiru na kategori ya 51 to 60 ni kuingira mundu na thina ni ati ni umwe kuri ndu megweterera cihuri andu macoka moke moige barothi wo ngiuma raivu na inyui na ndinaria amoni okire guku mutiri aterera njeti over amuru eti over kandi 350 eti over amuyo egwo amuru kandi 350 Virginia Jago iga kategori ya 60 to 70 60 to 70 kategori ya 61 to 70 61 to 70 haya nyalda broti tetera style oige kategori ya 40 to 50 mundu iga gwa ka inbox ka inbox nigetha tukuregister na kuregister ni deposit fata ni uge atiriri thini wa age bracket ino na ona nini ndaingira nigetha wabici immediately register tondu menya tha ici o wagweta turatuma wabici ukaregister thini wa system ini nigetha maihura no gwikira raini iri ya kurikia koguo ri kategori ya 51 to 60 iko na mwenyewe kategori ya 21 to 30 iko na mwenyewe namba cia thimu cia hau mundu gwitwo Virginia Jenga na mundu gwitwo Teterasta ini aremenya nikira mundu thoma rito riu okay rito tia wewe thome wewe thome kuite tucokera ini hindi mwana bwandekereria ndigatigwo na thuni ndakonda mucokerera na ninjui ni anyita riu ni ogioke inbox riu ri haraka yako ndio bahati yako na reke ndimwire andu tu no miaka maranyandikira inbox mundu akandika miaka na akoiga kana ingira nigetha immediately na akoiga arenda cigana tondu no korwo kwenda ithatu tutigukorwo twi mukari nikio tuiga ati tutinauga number of plots tuiga number of people tarifaro thiri taruna mundu kwenda gutuma deposit igana ri iyo kire plot igire by the way kwenda akogotwa deposit igana iyo by the way iyo ni plot igire Nake gwire bahati choka once in lifetime. Ati Wajiro ni tao marari umuthi. Yani Wajiros are leading according to Mr. Maina. Oh. Wajiros are leading according to Mr. Maina. Acio ari maitwo Wajiro, acio maigira category ini. Oh, by the way. Wao maitwo Wajiro.
Oh. Wana hede agani marainuka. Wanjiru is 18 today. Wana hede hede agani marainuka. Riu ni hede marainuka. Gari ciarona igithio ni cia ageni. Hede marauma ha Hell's Kitchen. Icio ciothe. Aha. Na irathi ciumanite thutha. Good. Hede agani marainuka. Andu a Ngai namba cia hau 0798008008 na 0720203721. Haraka yako bahati yako. Haha riu ni kiogete ni ngayano njithi. Na riu wa muyu akorwo ngenda menya ofa nguga atiri wa muyu kwenda wetie ofa tondu turendia project ino turendia 350 etia ofa iyo ramenya werwo gure wenye kugura wetie ofa ile werwo lipa utalipa yeah good aya so Virginia Jenga ni gweteire inbox ucio kaenda kuingira ofa ni driver yo ita GM cia botiga na ketha icia kondo kwenda pressure hura kana mpaka kana kule thutha back office andu no kwa mwitie kwaga kahura kau anyway ni hende ageni marainukio hende marainuka kuma hari ya Hell's Kitchen yes ni hende maracomoka ho andu a Ngai twendage kaigire kuma hari Hell's Kitchen ire athungu ni hende marainukio ni wacio kana atari yahuthire atari tondu ndirakorire roko cio na ni waingi moimite Nairobi angiri Muru anginako batukanite na athungu akiri wacio marathima twagira moko goko ni akiri wacio amwe ni akuria gicuka gicuka ni Nairobi gicuka witagwo gicuka kia matawa ni wacio bas good andu a Ngai riu gwiciria ti undu tigarite ni twaheana appreciation itu kuri atumia 10 na twacoka twaganirira age brackets kuma 21 to 30 31 to 40 41 to 50 51 to 60 na 61 to 70 atumia acio kana category icio turoya atumia eri thiini wa category icio nigetha makoro makiamukira appreciation yao handu ha kugura buroti 350 tugukorwo tukimehererio o mundu 100 geta keheo kirio kuheo ni Maryland thiini wa project ya Queen's Residence ukorwo gisherekea na arataku na family yaku hindi ino ya thiguku ya Christmas yes yani ona ageni ni hindi riu gethake ageni kumira maraumira riu andu a Ngai na mugokaga mugaceraga rimwe mugaceraga to kugura mundu gwitwo Gladys na ari angina wa muyu tondu acio othe ndiragweta ni member guku original they are all members sure mu make sure ni mukaingira na Hell's Kitchen mwirorere na guka gathaa gaka ka hwaini ni kega muno riu ugituria ni athungu akenya ingire akenya ingi matihotaga kuhaya gikari giki kigoro kigoro ndathire kuhaya hinde twathire ndikana sana and sad waka 7,000 pande ngiri ugwanja nyingi starehe ni garama maroko tourist starehe ni garama baba andu a Ngai ndeciria horo mwina guo na andu a maroka inbox please ne jeno to kumuhurira wona tuima haha na ingedire please hurira tondu ndahota gukorwo ni gucerithiria age bracket yaku ukore ni andu mathirire tondu menya age bracket ni andu aya eri na ihura tutiroya extra yes because when we say it's 10 people it is strictly 10 people na we okuya buroti igiri thiini wa age bracket icio we mwitekeria tondu gukorwo savete ciringi ngenenge ciringi 200,000 200,000 mundu witu ni njiganu kuri athiguku na kuri abithi no horere na nginya guthi kuona ciana cia ndigwa yeah kids riu ri tukurikiria hau tukinya nigetha tugie na time ya kwaria na inyue na ni njui twina mundu mwingi tugwiteretanga na atumia 10 Ngai tumurathima muno makiria tondu muri abata
acio mekuingira ona matekuingira aria mari thiini wa Queen's Resident ukuri mari already maingirite. We really appreciate you so much. Regina David, sasa hapa sijui itakuwaje. Hapa itabidi ujipange. Najua Regina David itakufinya. Lakini pigia ofisi kuu. Hora headquarter. Wana ndio gitaideka. Acio nona atari riu. Sheda ne atari. Nigetha age atari. Good. Twageire kai turekeria hau. Akorwo ni ukwenda kuingira thiini wa ofeo kana thiini wa Queen's Residence nora ari mumemba wa Malipwandi na ni raigwa fio ndukwenda kuhatokererwo Queen's Residence ni wega kwiyaria kana ni wega kwiyaria aiko ari mumemba wa Malipwandi na ni raigwa ndurenda kuhatokererwo ni Queen's Residence nigetha ofeo ndigakuhatoke undu wa Ngai ndwiyarie nduhure thimu ici citu ndwiyarie na tuguthikiriria. We listen but we don't judge. We listen and we don't judge. Bas. Ona wa moyo. We always listen to you and we don't judge. Alright, tukurekeria hau. God bless you so much. We just need 10 people. Thini wa age bracket icio ithano tupikia andu eri na ndakwira mawatho na mitaratara kurumirirwo. Tugwitia deposit ya as low as 50,000 because we want to appreciate you. Tutirenda ati tumuhinyiririe tuoka kumu appreciate you people. You have been with us na nimukoretwo muri arata itu nimuigithitie na ithue tugatuma ndugu riu tutiramu address ta customers turamu address ta arata itu kana amemba aitu. Are we together? Yes. Very good. So twahinga tukimenyaga wega out of 10 twatigia 8 only. 8 only. Naya manyandikire age please riu reke itwaranirie na thimu toima haha nigetha mukiugia atiriri murenda atia. Sawa. God bless you so much. Bye bye. Reke itinu kai tutigire musafari ni wa andu acio makuma kuri atari ni mathutha.